nĩkĩ kĩngĩgũkenia nĩguo ngũrutĩre igai rĩa njino ihaki rĩa njino tirĩo rĩngĩgũkenia ũkenagio nĩ roho rĩa mũthuthĩku ngoro thuthĩku nekahera ndũngĩmĩira njitũrũria na mũthobina nĩ ngũthera thambia na nĩ ngwerũha gũkĩra therunji njiguithia gĩkeno mũcanjamũko ngoro mahĩndĩ mayo ũthetherete magĩkene. Rwĩmbo rũrũ rwĩtwo nĩ Daniel Kambũri Mũkũrinũ na ndĩrakwĩrire ũngĩenda kũni promote ũngĩenda tu ũthii wakwa wa na mbere ũkorwo ho nĩ nyinaga ũgũthiĩ gwĩ channel-inĩ ya Kambũri Songs nyĩmbo-inĩ cia Kambũri nĩ ũgũkora rwĩmbo rũu kũu rwĩtagwo Gĩkeno by Kambũri Daniel na skiza ya rwĩmbo rũu ndĩrakwĩrire ũthiaga kwa message ũkandĩka rĩtwa skiza na capital letters ũga space kũu gwĩtagwo gũtigithũkania ũkandĩka 7249574 ũgatũma kwĩ 811 ukandika rĩtwa skiza ugathi kwa message ukandika rĩtwa skiza uga space ukandika code ya rwĩmbo rũu nĩ 7249574 ugatũma kwĩ 811 na Ngai nĩ egũkũrathima o ũrĩa twĩkaga mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga ũguo noguo gwĩka channel-inĩ ya nyĩmbo cia Kambũri ũraiki ũshare ũcoke twandĩkĩre Thamaji ũtwĩre atĩrĩrĩ rwĩmbo rũu ndirĩ ndarũigua na nĩ rwangenia gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga live na ngũraga gũtirĩ ũndũ ũngĩ twĩkaga no kũgathĩrĩria Ngai na kũmũrongoria tukauga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na ndahana mũndũ wa thĩ atwarahũraga rũcinĩ akona nĩ wega ithuĩ tũkorwo twĩ muoyo akona nĩ wega ithuĩ tũtũre matukũ maingĩ maandĩko ma Ngai matiugaga mĩaka ĩrĩa tũgũtũra aca maugaga tũtũre nginya rĩrĩa tũkaigania nginya rĩrĩa ũkanoga nĩ gũikara gũkũ thĩ o mũthenya ngũrehagĩra mũgeni gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga no mũthĩ ndĩna mũgeni mũrata wakwa na nĩ tũtũrĩte nake mĩaka mĩingĩ mũno twĩ ndogo mĩaka mĩingĩ tondũ niĩ ndirĩ ndamuona rĩngĩ nĩ rĩa mbere ndĩna ndagĩka ta 11 kũhana atĩa ũhoro manu wĩ mũthaka nĩ weka wega nĩ gũka cikũ umire na Ibaca rĩ Thinacara oye Ngai nĩ mwega tondũ Ngai nĩ akũrehe nĩwe ũtongoragia andũ o rĩrĩa wonire wokĩra noguo ũkwagĩrĩrwo nĩ ũmenye nĩ agwĩciririe tondũ kũrĩ matanokĩra angĩ mokĩrire marorio mbĩrĩra angĩ nĩ hĩndĩ maragũthũkio mocarĩ angĩ nĩ hĩndĩ marathecwo cindano cia maĩ kũrĩ andũ thaa ici maingĩra ngari ũkĩingĩra ngari kũrĩ andũ mũingĩranire nao ngari mathi makaheane thakame makahe mũndũ thakame no we Ngai tu arekire tu we ũke mĩhang'o yaku ũke gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga wĩigue wĩ mũciĩ na ũndekere tondũ Ngai abangĩte ũmũthĩ nĩ wanyita na nĩ ũrakĩona karaini kau ũrĩa gakĩhana na nona we nĩwe ndamba kũhe first chance nĩguo wĩigue wĩ mũciĩ ngwenda ũgeithie eroreri aitũ ũmere marĩtwa maku kũrĩa umĩte njoke ngwĩre hau hangĩ ũrĩa tũgwĩka yes na warie na hinya na ũrũme na ũcamba nĩma ndamũgeithia eroreri aitũ a kĩbindi gĩkĩ gĩragwo nĩkĩo kĩigaga yes ndakena mũno nĩ gũka nĩ ngoretwo ngĩenda mũno gũka nĩguo Ngai nĩ anginyanĩria yes ndĩigua kwĩra Ngai nĩ thengio yes nĩ tondũ nĩ guoko gwake yes nĩ guoko gwake kwĩ hinya yes ona we wĩroragĩra ũraigua nĩ ũgũka Ngai no gũkũhe ihinda nĩguo it is true tondũ Ngai nĩ ahotaga ndarĩ thĩna wa matũ nĩ aiguaga nĩguo hau hanjakĩte atĩ Ngai witũ ndarĩ thĩna wa matũ nĩ aiguaga ona to maandĩko makiugaga matũ make matirĩ njika rĩu nona no wongerera ũhoro ũcio hinya ndarĩ thĩna wa matũ ndirega kũigua ũguo he mũtumia ũngĩ tũrarĩ nake ira nake aratũmire mũno njakĩke araugire atĩrĩrĩ Ngai ahutie andũ mathiĩ bengi-inĩ yao ya tha ndinoĩ nĩ kũrĩ bengi ya tha ona nawe mũthĩ nĩ wanjũhĩgia atĩ
Ngai witũ ndarĩ thĩna wa matũ. Thĩna wa matũ. Nĩ njũĩ ndarĩ thĩna wa matũ, no ndirĩ ndahota kũhũthia sentence ĩyo ndĩmiuge o rĩmwe ndarĩ thĩna wa matũ. Thengiũ mũno Wanjikũ, Ngai akũrathime. Ngwenda tũingĩre direct to the point. Gĩtũmi kĩa wenda gũka mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga nĩkĩo rĩu wĩ haha, rĩu wĩ itũ na ndũgage gwĩtigĩra mũndũ. Andũ nĩ arata akwa mũno, tũrerorerwo thĩ ng'ima. Na nĩ njũĩ nĩ ũhĩtĩkia twauma haha na wĩ mũkeni, wĩ ever smile, wĩ mũkeni mũno. Wanjikũ nũ? Wanjikũ umĩte kũ? Kĩhumo? Wanjikũ kĩhumo gĩake rĩ, aciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩita. Kĩrĩita? Kĩrĩita. Kũu nĩ kũ? Kũrĩa Rari kwa Muigai wa Njoroge. Haha Kĩmende? Kĩmende. Nĩ kuo gwitũ. Nĩkuo njiarĩirwo, ngĩrererwo, ngĩthomera, ngĩciarwo ta ciana iria ingĩ. Nĩguo. Ngĩthoma ta ciana iria ingĩ. Na ngĩkũra ta mũtugo. Na kinya ngĩtuĩka mũndũ mũnene mũgimaru. Nĩguo. Ngĩtũnyihĩtie tũtinĩtie. Rũgano rũraihu. Kinya ngĩgĩkinya Mwathani agĩkĩhe mũthuri. Yes. Na ngĩgĩa na mũciĩ. Yes. Na Ngai agĩkĩndathima. Nĩguo. No rĩu mũtũrĩre wakwa wacenjirie kĩhiko-inĩ. Kĩhiko hĩndĩ wacenjia mũikarĩte mĩaka ta igana? Nĩkĩo njuge nĩ mĩaka ta 4. Ũguo nĩ mwagĩte ciana? Nĩtuĩte mĩaka, he harĩa twaikaraga, kũrĩa twathamĩire rĩ, tũrĩ ona ciana citũ twana twitũ twerĩ rĩ, nĩguo thĩna wa nyambia. Tũrĩ o hamwe na mũthuri, twaikaraga gũkũ Kĩmende, tũgĩcenjio tũgĩtwarwo kũndũ gwĩtagwo Elbagon. Rĩrĩa twatwarirwo Elbagon rĩ, twathire baba wa mũthuri rĩ, magũranĩire mũgũnda na sister yake. Sister rĩu tata wa mũthuri waku? Na nĩwe mũkũrũ kwao. Rĩu niĩ hĩndĩ ĩrĩa nĩndakĩnengerwo mũgũnda na ngĩgĩtuĩka mwana wa kwĩrutanĩria na gũkĩrĩma twana twakwa, nake mũthuri akoragwo Nairobi. Rĩu tata ũcio nĩwe twaikaraga nake. Nĩguo. Rĩu niĩ nĩndanjirie kuona maũndũ merĩ ũtiganu. Ngai nĩakĩndathimire, baba ũcio nĩndaheirwo ng'ombe ya gũkama na ĩkĩanjia gũgĩciara tũcaũ. Ng'ombe yanjia gũgĩa tũcaũ rĩ, tũcaũ gatirĩ karahona. Gacaũ? Gatirĩ karahona atĩa? Gatirĩ karahonoka ona kamwe. O ng'ombe yaciarwo gakĩnina mĩeri 2 gagakua, twagakora kagwĩte kiugo. Rĩu he mũndũ ndaheaga hau mũtumia thĩnjĩre ngui ciake, athĩnja rĩ, arutaga kanyamũ keho kohetwo na tũmĩnyore kena tũnyamũ 7 na kanyamũ kahana kamũtwe karĩa karĩtwo nĩ njaũ ĩno. Rĩu ndoria andũ a kũu nĩkĩ, makĩnjĩra ici ciĩtagwo hirici. Mũrĩa rĩu hirici nacio nĩ ndungai. Makĩnjĩra nĩ nyamũ cia gũkũnũha, nĩ mũndũ ũrakũnũha. Na mwathĩnjĩte njaũ ta cigana mũkĩonaga nyamũ icio? Twathĩnjĩte njaũ 4 na mbũri. Ona mbũri mwakoraga cirĩ ona nyamũ icio? Twakora cirĩ ona nyamũ icio. No ya mbũri ya mũico rĩ, nĩyokire kũrehe mbũri. Tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndarĩ wa kanitha twathiaga kanitha wa PCA na tata ũcio. Rĩrĩa twathiaga kanitha ũcio wa PCA rĩ, nĩwe mathomaga kĩrĩkanĩro kũrĩa na maũndũ. Niĩ ngakĩona no mũndũ mwega. Nĩguo. Tondũ ndirakĩmenya kana hakĩrĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. No nĩtwathire niĩ ngĩamba ngĩrota kĩroto kĩarĩ kĩritũ mũno. Ngĩona nĩndathiĩ kanyũmba kũndũ kĩ igũrũ, ndamakora na athuri a kanitha marigicĩirie. Ngĩona niĩ tũrathiĩ tũrĩ erĩ. Ndaingĩra kũu rĩ, ngĩmakora ngĩmera maũndũ macio mũreka rĩ, ngĩmera na matiratwarana na roho wa Ngai. Na nĩmagĩrĩirwo mathire. Rĩu nĩ kĩroto-inĩ? Nĩ kĩroto-inĩ. Ndacoka ndehũra ndona mwena ũyũ, ndona iria rĩnene rĩrĩkĩrio nĩ andũ ngiri nyingĩ mũno. No hena mũirĩtu wĩ gatagatĩ ũrathambĩra. Ngĩmera ĩrĩa nĩyo ngũmĩra mũhoyaga na nĩ ĩkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngĩona nĩ yakua nĩ yatambũrũka. Andũ acio makĩra makĩingĩra kĩnyũmba, ngĩmakinyĩra ngĩmakora makĩaria maũndũ, ngĩmatunya mĩkoroboni ngĩtigĩrĩra niĩ ngĩhunjia ngurumũka. Ngĩrigwo kĩroto kĩu gĩathiĩ atĩa, nĩguo ndatiganire na kanitha ĩyo. Rĩu rĩ, he handũ harĩ hamwe haritũ mũno ona mbũri ici cigĩkuaga.
Ni nyumba ĩno ndaikaraga nĩ nyumba ĩna rumu 3. Rĩu rumu ĩrĩa rĩ ngĩhe kahĩĩ gakwa karĩ kanini gakomaga na nĩ gakoma na gũkũ na kairĩtu tondũ nĩ waigua tũikaraga baba okaga thutha wa wiki 2. Niĩ mwana wakwa ta gĩathiĩ gwetha tũnyatha tũrĩa akomaga natuo ngamũria yani ngĩthiĩ kũruta nĩgetha hũre nguo rĩ nĩwe erutire na acenjia ngacaria ngaga nĩguo ndatũrutire rĩu nguo rĩrĩ ũndũ atũhithaga kamĩra akahitha mwana mwana wakwa akahitha na hitha nĩkĩ nĩ wana kana arĩ mũndũ mũgima wa atĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhitha mĩaka 4 ũguo ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka ũguo na nĩ karakũnjaga kahitha ngĩrigwo nĩkĩ mũno rĩrĩa ndacionire rĩ ngĩmũnyita ngĩmũhũra bara nene mũno ngĩmũhũra rĩ mũtumia ũcio okire rũgini akĩrũgama eroreire atĩa ngĩhũra mwana mũno na ngĩmwĩra mwana ndũkaneke ũguo ũkaigua ũthikĩ ũronjĩta ngũtware haya mwana wakwa akĩrĩra mũno mwana wakwa akĩrĩra mũno rĩu nĩ hakinyire ngiuga nĩ ndokĩra ngathi gũkarora nĩ kehumbũrĩtie gĩtua gũthiĩ bedroom ĩyo rĩ kĩigua guoya warĩ mũnene mũno ngĩrigwo nĩkĩ mwana wakwa nĩguo ndathire ngĩthiĩ na thĩinĩ ngĩhingũra bedroom yake ngĩigua ku ndirica-inĩ yake rĩ kĩona kĩnyamũ kiuma kĩraihu kĩna ũtheri mũnene ngĩthiĩ ndĩgĩtũmithĩtie tondũ ndarĩ mũhonoki reke njuge ndarĩ mũhonoki mũno ndarĩ mũhoi Ngai mũno na nĩ anjiguaga na akanjĩkĩra maũndũ manene kĩnyamũ kĩu kĩgũthĩte ng'ombe ĩkĩanũka itũũra igima gĩthiĩ gĩthiĩte kwa mũtumia ũcio wonire tarĩ gĩtũ rĩu kĩnyamũ kĩhana nĩ ta kĩnyoka na nĩ ta thĩnda nĩ ta mũirĩtu gĩathire kĩbiriti ũguo hĩndĩ ĩyo ũrakĩona na maitho gĩgĩtũmithia kiuga kĩrotoma kũrora mwana wakwa rĩ mwana wakwa arĩ rungu ruo rĩrĩ ngĩmũruta ngĩmũria nĩkĩ ngĩmũrora ngĩona mwana wakwa emĩrĩire ngĩmũria nĩ nini ngĩjema na nyongwa hĩndĩ ĩyo mũrĩ ona kũrĩa tũrĩ ona kũu o gũkũ ahikĩte pole agĩkwĩra na nyongwa nĩguo ndamenyire mwana wakwa rĩ ena thĩna nĩ gũitwo itagwo nĩgetha aitagwo nginya akamĩa ti kwenda gwake kũu emĩagĩra nĩguo ndamenyire hena thĩna nĩguo ngĩta andũ a kanitha na pastor tũkĩhoya mũno rĩu ningĩ tũikarĩte nyũmba rĩ kĩriko gakwa karĩ nja na nyũmba nene ndarugaga tene tondũ nĩ mũgũnda mũnene na nĩ ndiamenyerete gũikara kũndũ ndĩ wika rĩu ndarugaga tene tũgathiĩ nyũmba tũikarĩte gũnyitĩte kairĩtu rĩ na kahĩĩ gakwa gaikarĩte harĩa ngĩigua guoya mũnene ngĩigua ndĩrenda kuga mbu ngĩrigwo ndĩrenda kuga mbu andũ moka ngũmera nĩkĩ kĩanjia mahoya ngĩhoya mwana wakwa akĩrũga ayuka akĩnyita nini kijana muona huyu msichana ananifanya hivi ako na marangi ananifanya hivi ngĩmwĩra mwene in the name of Jesus sema katika jina la Yesu mzee ziakona cia kuruta simenyete kuga sidwe katika jina la Yesu agĩthiĩ kimera amenda yukuma hĩndĩ ũngĩruta mwana wakwa na kũrĩa ngĩmũrehe tukomayo nake nako baba warĩ o Nairobi oka thutha wa wiki 2 na okaga Saturday hwainĩ tũgathiĩ kanitha tondũ twarĩ andũ a kanitha akainũka Madros tene na maũndũ maya no wamwĩraga nĩ ndĩramwĩra oka nĩ ndamwĩraga mamwe na akanjĩra tata ũyũ rĩ nĩ arĩ maũndũ tondũ na tata ũrĩa waikaraga gũkũ rĩ aimire nĩ maũndũ ngĩmwĩra nĩ mamenya ena maũndũ mũkĩndehe gũkũ nĩ ũndũ wake akĩnjĩra nĩ mũgũnda ũrĩa nĩ nderire mũthĩa nengere nĩguo ndendire ngĩmwĩra nĩ sawa ngĩmenya haha rĩu nĩ gũtwana mahoya nĩ twaikarire o mĩaka ĩigana ũna ngĩonaga maũndũ o twathiĩ nyũmba hwainĩ mwana akanjĩra mama si uchukue huyo mtoto analia mwana ararira mũrango-inĩ na hatirĩ mwana ukaigua rĩngĩ nĩ thutha wa nyũmba gakenge kararĩra kamera mkisikia hivyo mnasema sidwe katika jina la Yesu na niĩ no ndĩrakĩigua nyũmba yakwa yarĩ mũgũnda-inĩ handũ thĩinĩ koguo hatirĩ handũ
ati kungi mundu ngikia kindu nja riu ni tuikarite uguo kaigua mbata ni cianjia guthii mabati iguru kiharaharaga uguo ni ngahoya ngahoya mahoya mari manene ihinda inene ohoyaga ngitandu kanitha tugoka tukahoya tugithi na mbere na mahoya macio no ni gwathire gukirituha ni ri kana kau gakwa ri kari twana tweru kahe gathaka muno kena maitho matheru ma hoiti ni ngithi kwa mutumia murata akinjuri niki mwana wa maitho ngimwira ki ni ndie ndarora ngirora mwana wakwa maitho mahana ha brown matigarite kadot kijira mwana wakwa kiri undu ekitwo ngimwari ni atia mwathani kijira mutwa thibitari ngimutwara thibitari ndawera ndaheirwo ri ndekira mwana ri giko kiria kiraima ri ni tucuba ndarutaga tureko turagutheca turaitika maitho-ini Ngai wa Israeli kijira mwana wakwa arathiriirwo atuike mutumumu ni ngimaka Ngai gwika ati ngianjia kwira aciari ngimena ni kundu guku ri ni kurandituhira kurathi mutumia acio ri makaiga kwa family ciao ri gitiri mundu ngika uguo ona family ciao gutiri mundu ngika uguo kamerana niki kuragithie na mbere kumbe ndi moi tondu na tata ucio munini niwe wanyumburire sister yake nini wakinyire muthenya umwe ngira Ngai ni mwathani tondu ni nguhoyaga na ni unjiguaga ni ndeto ici nduraga heanaga sikapungucu ngatuika nini mundu na kuhindi okite na ageta andu akanitha makaria ayuka ngimera atiriri ni uyu ni ndiramwitigira ni ndirona tari we wina maundu macio arauga we riu ngimwira reke ngwendeke gwa kinini muno ndi mbere yaku ndio ndarekeiritu kanini muno tondu ndahikite ndina miaka 16 ndikiki gwa kinini muno ndungijitigira no kiria githiini wakwa ri kio kiretigirwo ni kiria githiini waku kinje kuga maundu ni nderire Ngai muthenya umwe ngihoya ihoya riari rinene muno riu ni gwathire gugicindi gugituika riu kinya kwina nyamu ciraingira nyumba nyamu ciraingira nyumba ni ngokira ndambaga kuigua tari guoya kaigua gera mwathani wo ndukareke njiwe tondu riu ni nyina na ithe wa ciana ici ciakwa ni ndaigua guoya ari ciana ciakwa cikurugamirwo no Ngai he hinya Ngai akahe hinya ngokira ngaikara thi ukaima bea igana uguo ina mutingo uyu igana uguo cietagwo ituyu one iria ciarĩaga mbembe ikũmbĩ igima ikaima ina akitie mwaki mutingo na mutwe ithikite igathi karugama no cio Ngai wa Ngai riu uguo ni kuga atia Ngai ngamera we ni ndakumenya we ngoma no gukua ko gutie kindu kona igathi kaimira niki muthenya uyu ungi ukaigua ni kindu kiraingira garugama kaigua yo ni nyoka iraingira iranyoroka to twekirite ruthigo iratathirira ria KCC ati unjirire kwa muthuri kwari ku Kimende haha no ni tuo twanengerwo mugunda Elbagon ni maundu ma mothe marekikira warubaga riu rucini no mweri nigetha njuke hane ni ndanjia gwitikia maundu ni weri mutumia wa ni murata wakwa ri twariganitie ri ndagiraga iria gwake ng'ombe yake ari warika riako nake arehetwo no aciari wa baria anaruona kuma Moro etagwo nyina Arui riu ng'ombe yakwa ina ihu ndagiraga gwake iria yake ina ihu agiraga gwako tukaheana riu ngiuma kugira rucini tene ri kiona migode toirigite na mathirefu maria mathirefu ndona mathirefu mena kamwanya kiona kindu kiiru gwake nja kirigwo niki kiria ngihaica rugiri iguru nigetha anyone tondu ni ndamuona riu kwanza ndaigua ta ingimurugirira enjaga ena nguku mbere na nguku thutha arathi agiciaragiria Ngai ngihaica wega nigetha anyone riria ehuguri ugu ndoni tari nduma ndona ngihinguria maitho ngimenya nguku ici ri gutinia na miario ri ni aciohete na kindu ndaciohete no imwe mutongoretie na iria thutha wa Ngai arathi agiciaragiria uri ndingiuga mwathani waiguire uria ciaragiria ndiguire araria kiundu atari nguo njaga mutumia Ngai kira ciari tera mamu makanjira mere njaga ya biu nikende uria aciarirwo rĩrĩa ndonire ũguo rĩ ngĩmenya haha ti hega rĩu niĩ nĩ ngwĩra aciari
Utuko ucio ri ni ndarota ni Ngai nĩ andehagira iroto ugakorwo ni horo wa ma ngirota okite anyitite nyama akinjitira githi ngiona ni nyama itari njohe mwana ndikwenda agicoka arakarite ngirwo ni mundu gikiuni gikuo kurehagira hoya Ngai muno ni aririo horo wa gikuku gwaku ngimwira ndaregana nakio thiini wa ritwa ria Jesu ingi ngirota hindi ingi kwina mbara nene muno ngiona ni ndakinya metha iguru ngiona ni ndathecwo na kahiu haha ndinyitiririo uguo nyina mukeri ngiona andorete agithia athekete ngimwira uyu ngoma na ndira gukurana no uri muhote thiini wa ritwa ria Jesu ni ndahoire ihoya riari rinene muno ngira Ngai mwathani ni ndikucoka kwari horo ringi etikira ukaibura horo uyu ni ntoikarire ngikorwo ndi muritu wa kana kangi githi kuhe mwana ucio ri kwari utuko wa thaa 7 so ni okite no urandwara thibitari gitiga twakanyira tutu tungi andwara thibitari tugithiire nitamenyaga maundu ndiu amenyaga atia ni ndagwire igwa riari rinene ukinya thibitari na uru munene wambiririo ni ndi muritu ndeo ni hire maundu mari maritu muno matari mega ndari ciana ni ukinya thibitari ndagitari akinjira ubukona ndari ho ngimera wakwa ndari na ciana ngimera wakwa ni guciarwo thiini wa ritwa ria Jesu eho makinjega wina itikio munene ata akinjira ngimera eho ndakwira wikara thitha wa ndagika 30 gita ndagitari ruo kana ngigia mwana kimwega muno nyendete muno Moi Ngai unyumagiriria riu ni twacira na nwaigua ni moka mucii family ni twetana agiuka ndio ni ndagirwo ngahiuhirio ni mamu tondu ni mwekuria ndikiriri wika ngireho kimende akiuga ni aguka ningi ni afuata agiuka agira aciari atiriri wadadeci aiga njika maundu matari mega muno giki ndenda twario muthi horo iki ate no ni ndarite Ngai atiriri ni Ngai ndigucoka kwaria ndeto ici tondu Ngai niwe hoyaga reke mundu akihumbura muthenya barigici Ngai unyonekanire tondu ni undu kuri na ndiraiguo ona muthuri wakwa ndetwanyitanagira ringi wakwa ni athire mwena wake ati ni tatawe na kinyona ni ta maundu mothe amikirie maundu mothe ma ngoma riu ri tugigicira aya muthuri wakwa kiruta kanyamu kau no menyora gwatwikire nja yakwa ri nja compound nene muno ina nyeki ndarigite ciugo cia kurekia ng'ombe o ruci ndarokaga ngorhe na karatathi na mai na ki nigetha gaikara itheru no menyora twarirwo ati tuturite maratathi maihurite kuu tioyaga tukarigwa ati maratathi maya tu twatuma twakunde riu ni mutumia urauga uguo ni ngira Ngai no kunjaririria muthuri wakwa kimana kanyamu kau aririte na marakara maingi muno baba wenda kumuhura mamu akimwira uyu wakwa ndukuhura mamu atwiraga ni rio ria muthenya wa mbere kuoruta baba mwanake wake tugituika tucoke nyumba ringi ithuothe nginya cucu mokete nginya cucu nginya muthuri wa muhikitie nginya sister na brother citwi guku ni ndiroka gucirirwo ni kana ni ndiri na mundu witu iku no Ngai wakwa nigetha kuonekana uria ndi muru mwanake ucio igira tete ni muhunjia ucio ni ari mwanake agurite ngejugu na ni ari mwanake na hathomeire upasta mwanake ucio akiuga ati maundu ma wande ni ciaturaga aragia ri magathimi ndwori ndekwaria ringi ni ngumaria aiya akimwira mami mahindi maria ukoragwo wigite hana na hana ri mai wigaga ri kibeti giaku gikoragwo na indo cikoragwo sidio ni mwana wake uramumbura ucio niguo urogi ucio utindaga ukirwo macio nimo maundu ma ukoma na nigetha horo ucio thire ri igirira metha-ini tucine riu tondu kinya muthenya na andu othe ni maigite kwa gutihutagio maundu maya ri ni njigagirira ri mwana wake ni oimbura o ihoya riria nguhoete ni oimbura akiuga atiriri kinya cucu ari kuo ni ona mahende macio ri ni mami wanjirire njigagaga ni security yakwa security anga yanaku cucu nari mukuru ari muo hindi iyo ri okirire kiinamuka akiuga sidwe uturite uhandeire mahende ndurite ndi munwaru ndurite hoyagirwo ndungata cia Ngai nicio cirutaga mahende macio ngimamunya ngimaikia na kuu gwaku koguo we niwe wina maundu macio nyina mumuciari
Hai. Nyina mũciari. Ũhoro nĩ wanja kũritũha. Akĩanjia kuuga niĩ ndiũĩ mwanake wake nĩguo amwĩreke ngwĩre niĩ ndĩ mũhonoki na hoyaga Ngai na maũndũ macio tũtikũnyitanĩra nawe. Angĩkorwo ndũkũigĩrĩra haha tũmacini nĩ ngũtũra ngũhete gĩtĩo gĩa kũndera. No nĩ ngũthiĩ. Ndĩraiguire ũguo nĩ waigire ndagĩtĩkĩra marĩa njũĩ na itoĩ. Agĩkĩrwo nĩ wetĩkĩra igĩrĩra haha tũcine. Ndona atumia angĩ manjĩrĩte kĩbeti gĩake ũngĩahingũrire ũguo. Korwo nĩ indo cirathiĩ njaga tũnyamũ tũrathiĩ. Kai. Akĩrega ndarutire. Aigire nĩ etĩkĩra no ndetĩkĩrie kũruta cicino. Nĩguo twathire rĩmwe niĩ ngĩkiuga rĩu Ngai-rĩ niĩ ngwĩka atĩa? Niĩ Mwathani rĩu niĩ ngwĩka atĩa? Niĩ ũhoro ũkĩritũha ningĩ ng'ombe ĩgĩciara tukĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ mũtumia ng'ombe yanyu ĩgĩciara mũtikanareke oke mũgeragie ũrĩa atekũhutia na ng'ombe ĩyo yanyu. No ndĩrakwĩra atĩ na nĩ twairigĩte na kĩrĩa ng'ombe angĩaiguire nĩ yania twamuonaga hau gacaũ tũgĩkoya. Ndiũĩ kũrĩa agereire tũranagie ũyũ wona agerera kũ nginya hingo ciothe nĩ hinge. Ũyũ agatuo ithia tutua tũkĩrĩo ciana agatua nĩ mũciari mwega mũno. Nĩ mũciari wĩna maũndũ magũtũra nyariraga. Mũthenya ũmwe nĩ twathire na atumia mũgũnda. Ndiũĩ atumia aingĩ mũritũ nĩ ndirikanaga. Tũgĩtheca mboco ikũnia igima mũgũnda. No wĩra wa ma nĩ atĩ mũgũnda ũcio ndagethire kacuku ka kiro 2 ka mboco ĩrĩa yamerire. Na mũthuri waku no arona maũndũ maya? No arona onake nĩ arera aciari ake. No aciari ake makaiga atĩa? Na mũgatiganĩra ha? Makaiga atĩ nĩ tũikare kũu nĩ ũndũ nĩkuo twaheirwo. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ũhoro waritũhire mũno-rĩ wa mwana wakwa-rĩ ngĩona nĩ mwana wakwa ethanaga nake rĩu kinya nĩ ethanaga nake maũndũ maritũ. Niĩ mũthenya ũmwe ngĩrota ngĩona ti kũrota ũrĩa ũthiaga toro ũkaigua ta wa tarĩ kuona ũrona. Tarĩ kĩũndũ gĩa kũhinyĩrĩria ti ta wĩ toro ti ta kĩnda ndũrahota kwaria. Ngĩikarĩrwo nĩ nũgũ nene mũno nũgũ kĩnene kĩna ndwara cia mburuci ciraihĩte ũguo gĩthimĩte haha. Orĩ kĩrenda gũtheca ngiuga Jesus gĩkĩgwa ngĩũkĩra kiuga sijui katika jina la Yesu ikagũtha mũnako igathiĩ. Kiona nĩ maarĩ niĩ rĩu-rĩ Mwathani kinya ngĩũria Mwathani niĩ ngũtũra rĩu hĩndĩ ciothe nĩ kũhoya hoyaga ndirĩ ngacokia ngatho. Rĩu nĩ gwakinyire handũ ngĩtua itua ngĩra mũthuri atĩrĩrĩ indo ciothe nĩ ciathira cia thakame gũtirĩ kĩndũ kĩra nĩ ndaririkana nĩ ndarĩ na ngũkũ nyingĩ mũno ndarete cia kienyeji ngũkũ 70. Kaĩ gakwa kĩhingũrĩra ciũka kĩwanja agĩciona arũgamĩte anyitĩre gwake njũri he karĩ rũru rũnene atĩa. Ngĩmwĩra tondũ ndatwĩte ciĩthite na hau. Niĩ ngũkũ ciakwa ndacikoraga bafu ciũi-inĩ ũgakora karigwo cing'etwo ta ngũkũ ta 5 ndũramenya kĩihũ kĩregereire kũna nĩ kiugũ tũigũ tũhinge ndaimire itarĩ nginya gacui mũciĩ ũcio. Ng'ombe iria ciothe ndaciarithĩtie cigĩthira mbũri cigĩthira. Ngĩmwĩra rĩu-rĩ nĩ ndarĩne indo cia thakame rĩu nĩ ciana ciakwa. Ndekũnoga akĩmenya we nĩ ũregire gũthiĩ nĩ akoretwo era mũthuri wakwa atĩ mũthuri wakwa nĩ anyumbũragĩra maũndũ. Anja no menyi na Njoroge aranjĩra atĩ ngũte na nĩ ũkandũgamĩrĩra cira-inĩ ndikahotwo. Ngĩmũria nĩ kĩendaga nani anjũragia kĩna niĩ ndirĩ arĩma gwake mũgũnda ndehotanĩrio na ũrĩa ndahotaga nĩkĩ aranjũria. Mũkũri no ngĩtũgĩcemania nake akĩnjĩra tu nĩkĩ nũ ũcio ũrakũgia ũguo na nĩ hena ũtonga waku ũronekana hena njata yaku ĩronwo nĩ mũndũ na nĩ harĩirie gũkũnyarira. Akĩnjĩra mũgũnda waku-rĩ mũtĩ-inĩ hena mũtĩ wa mũtarakwa ngĩmwĩra akĩnjĩra hakuhĩ nĩ hahandĩtwo nyũngũ na matumbĩ ĩna maĩ matũire matherũkaga. Koguo ndakuigĩra hoya Ngai mũno nĩgetha ũkagĩa kĩndũ. Niĩ ngĩthiĩ ngĩra aciari ngĩmania gũkũ rĩu nĩ kũritũ. Nĩ twanjia kinya rĩu gũthĩna twagakinya mũthuri nĩ agawĩra twakinya nĩ tũthĩnĩkire rĩu biũ thĩna ũrĩa wĩragwo rĩu thĩna na twĩna mũgũnda. Niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũthiĩ gwitũ. Tũgĩthiĩ tũkĩaria na aciari mũthuri wakwa akĩnjĩra tũgĩka atĩrĩrĩ wamba ũthiĩ kwanyu waria na mamu wanyu. Mami witũ ngĩthiĩ ngĩhe mami witũ rũgano rũu ruothe akĩnjĩra nĩkĩ ũretagĩrĩra. Ngĩmwĩra no gũkirĩte ũrĩa ndĩrerete mũciĩ wakwa.
akĩnjĩra mwaria tena mũthuri na tũgĩthiĩ nake kinya gwitũ agĩtuĩka tũkombore nyũmba na tũkomborerwo mũgũnda handũ hena thayũ. Mũthuri acoka ahũragĩrwo thimũ nĩ mũtumia pastor nĩ arahikanirie. Mũtumia nĩ athire netha mũirĩtu no kana haigeca mũthuri wakwa mũthuri ahikania. Rĩu ũrĩa ngwetagĩrĩra rĩ waruda rĩrĩa ndathire rĩ ngĩkora maũndũ marĩ maritũ mũno. Ũguo nĩguo wona wega na niĩ ndathiĩ rĩ nĩ ndamwĩrĩte ta gũcikũmũthita nĩgetha tũcire. Rĩrĩa twaciraga rĩ mũthuri kĩgenyo kĩrĩa anjigĩrĩire mbere ya niĩ aigire atĩ ndĩ mwaganu ona nĩ ndĩramũreheire mũrimũ na niĩ hatirĩ handũ thiĩte. Kumbe rĩrĩa thiĩte he atumia mokaga nĩo mamũrehagĩra mĩrimũ ĩrĩkũ na igaga nĩ mũhonoki nĩ mũthuri wa kanitha nĩ mũhunjia. Arauga nĩ ũmũrehagĩra mĩrimũ ĩrĩkũ? Mĩrimũ ĩno ya ĩhĩagwo ĩtagwo atĩa? Nĩ kũrĩ gonorrhea, nĩ kũrĩ syphilis, nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩtagwo tũtego. One tũtego tũu yakoragwo kuo tene ndiũĩ kana nĩgĩtũraga. Rĩu ona mĩrimũ nĩ ya advance tene nĩ yarwaragwo mũno. Nĩguo ndacokire kũmenya atĩrĩ kumbe harĩa rĩtwa nde nĩ agacirĩrĩrwo cira ũtakahotekana. Rĩu ngĩrigwo atĩrĩ kĩũndũ ta gĩkĩ rĩ nĩ mami ũkuga nĩ maheni niĩ ndingĩiguo nĩ aciarĩtwo kana nĩ arata hatirĩ tiga Ngai ũgakĩruta kĩ ũira ũyũ na akiuga ndanjũĩ no ũhoro ũcio ũgĩthira no ũgĩthira na niĩ ngĩcoka gwitũ. Ndacoka gwitũ nĩguo ndathire ngĩra mami witũ atĩrĩrĩ mami witũ wĩharĩrie nĩ mũthuri na mũtumia kũrera ciana ici tondũ no nginya irie na ithomo. Reke tũmbe tũthiĩ kahora. Auga nĩ ũramũrehera mĩrimũ tondũ already arĩ nayo. Already we arĩ mũrwaru. Arĩ mũrwaru na angĩkorwo arĩ mũrwaru rĩ ona ndũ akĩrĩ mũrwaru. Niĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũciĩ-irĩ ona nginya akĩũrio nĩ athuri atĩrĩrĩ tondũ na akĩmũgwatagĩria kũ nĩguo oririo mũciĩ-irĩ wa mweri ũmwe rĩ kweri no akorwo agĩthiĩ handũ akĩaga anja akiuga na ndiramwenda ndienda ũhoro wake akĩgĩa na mũtumia. Ũguo mũthuri waku nĩ arĩ na tũcĩra tũngĩ twa wogogi kĩrĩa itekũmenya rĩ ndacemanagia na atumia mekĩrĩte maburana makwa. Ndathi mũciĩ nĩ ndagaburana ngĩcemania na mũtumia barabara ekĩrĩte kaĩ nao matakĩrĩ nginya na thoni na ndabu na nginya ngererero. Macokire makĩoya nginya nguo cia ciana ciakwa ciothe na gũtirĩ kĩndũ yani ndaimire nakĩo kũu ndaimire ũrĩa ndathiĩte magĩthũkĩria indo ciakwa ciothe. Rĩu ũhoro nĩ watuĩkire nĩ waritũha niĩ nĩ tuoranwo nake rĩrĩa nderie mami witũ ũguo rĩ tuoranwo nake mĩaka 11 mũthuri. Tuoranwo nake mĩaka 11. Nowe ndũmire mũciĩ wĩ mũgwatie mũrimũ o wothe? Ndimire ndĩ mũgwatie. Niĩ rĩu kũrĩa ndathire rĩ he mũtumia ũrĩa rĩ ndaiganĩrire maũndũ marĩa nĩmo anjia kũbuatithĩrĩria. Niĩ ndaikara na mũtũrĩre mũritũ ũtarĩ wa kawaida. Mũtũrĩre ũtarĩ wa kawaida. Niĩ nĩ ngeragia mũno na njĩra ciothe. Ndageria ũũ ndandĩkwo wĩra butagwo hatarĩ gĩtũmi. Ndagĩa kanyũmba ndaiganĩka wĩra ndandĩkwo butagwo ngatungaimania na gũtaho indo icio iria ingĩ ngĩendagia nĩgetha nyone fare. Kũu ngaima ngagua ngoro ngathiĩ kũngĩ ngĩona nginya biacara ndageria ĩgathira gĩtaramenyekana nĩ atĩ nĩ maũndũ. Niĩ nĩguo no ndaino ndĩ gwitũ rĩ ndotaga iroto niĩ ndakoma rĩ ndĩkoraga hĩndĩ ciothe ndĩkoraga iria-inĩ iria-inĩ rĩtarĩ na mũico niĩ ngakoraga ndĩ iria-inĩ ngahoya Ngai ngera Ngai Ngai ndũtute gũkũ nĩkũ ngakoraga andũ gũkũ ndĩreba atĩ kũu nĩkuo njagĩrĩirwo nĩ gũikara. Ndagurumũka ngarigwo atĩrĩ nĩkĩ ngonaga iroto ici ti cia kawaida. Niĩ ũndũ kinya arata akwa makamenyaga atĩ makanjũ cikũ nĩkĩ we waikirie roho wa gĩthagathagũ hatirĩ handũ ũkindagĩria ndageria kũhinyanĩrĩria niĩ nganyitwo nĩ thĩna niĩ ndũrĩte niĩ nyũmba ona ndiũĩ indo iria ndete o kũrĩa ndathiĩ ndandĩkwo wĩra ndaiga nĩ ngĩegatĩ gũkaga kĩũndũ gĩtoĩkaine niĩ ndagĩka ya mũico nĩ kwendia ngendia raithi nĩgetha nyone fare ya kũinũka gwitũ. Na rĩu ngũrie rĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ rĩ we kĩhumo gĩa kwanyu kĩarĩ kũ?
Goko Kimete. Na aciari aku marĩ muoyo? My mom niwe wari muoyo. Dadi akuĩte tene. To mama aracokire gũkua thutha-inĩ. Na kwanyu mwarĩ aigana? 6. No warĩ mũkũrũ? Nĩ my sister, nĩ wa mũico. Nĩ wa mũico. Na mũthuri nĩ akũracĩirie? Ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ. Noigua nĩ twathiĩ kũu. Noigua ndĩna ciana 3. Nginya no mũthio matirĩ mathiĩ gwitũ kuga ndahikĩte. Na rĩu rĩ, githĩ we ndũrĩ na kĩrĩa? Githĩ we ndũrĩ na ciana? Na ciana ici nĩ hikanĩtie? Aca, no anini. No hĩndĩ ndanina mĩaka 11 kairĩtu gaka gakwa rĩ, gakerĩ rĩ, gagĩka 80 gakĩhĩtũka. Mũthuri nĩ akoretwo ka. Tũgĩtua ibandĩ nĩgetha mwana oe kĩ arĩnjĩcitwo kĩgeranio. Hau nĩho mũthuri anyoneire after 11 years. Nĩguo okire. Nĩahana nĩoka gwakwa na aiga nĩoka biũ tondũ mũthuri wakwa nĩ njuge nĩ anyendete. No maũndũ marĩa mamũbuataga nĩmo matũmaga tũkorwo ithuĩ tũtiraikarania. Oka rĩ, acokire agĩtũmanĩrwo nĩ andũ ao atĩ aime kũmũthuri ndabuataga mũtumia. Nĩguo nĩoka na twanjĩrĩe gũikara twanjĩrĩe kũrĩa ciana na mwana atuĩka egĩka kĩrĩa nĩ tũkũmũthomithia nake. Ũcio nĩ ora. Ngiumĩra rĩ, ndakorire nĩ orire. Na we ngũrie rĩ, mamu wanyu arĩ mũgũre nĩ baba wanyu? Arĩ mũgũre biũ na akagurarĩrio? Tondũ ona arĩa muoyo rĩ, kĩndũ kĩrĩa atigĩtie rĩ, my brother nĩ maratwarire tondũ nitũ nĩ akinyire handũ akĩrwara depression agĩtuĩka ena kĩriganĩro. Haya, mwarĩ wa nyũkwa nĩ agũre arĩa akũrũ? Ciana ciaku rĩu mwana ũrĩa waku mũkũrũ ekĩ? Nĩarĩkĩtie form 4 kahinda no thaa ici e handũ wĩra. Nĩguo gũkwĩraga atĩrĩrĩ, hĩndĩ oka ora rĩ, niĩ ngĩamua ngiuga rĩu niĩ andũ aya rĩ, nĩoka na nĩmamenya ningĩ nĩmamũgĩra na ciana nĩ ciao mũrigo ndĩratũrĩte naguo mĩaka 10 nĩngũmacokeria ngĩoya ciana ngĩka atĩa. Ndakora baba ũcio rĩ, akĩnjĩra mwana nĩ mũhĩtũku, ngĩmwĩra akĩnjĩra nĩ atigwo kairĩtu. Ngĩgatiga kũ magĩgathomithia na nĩkarekire university. Ona sani ũcio ũngĩ bado no kuarĩ. No nĩ ũyũ tũrĩte aimĩtwo nĩ maũndũ maya ma ngoma rĩ, ũyũ mũnene rĩ. Na nĩ maũndũ mangĩ ũtangĩmenya. Onake cũwe nĩ anjĩra atĩrĩrĩ, ũyũ tondũ nĩ akũbuataga rĩ, mũrehe amenye gũkũ nĩkuo kwa. Nĩ ũra imagine nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo tondũ ndathiĩte ngandĩkwo wĩra Mombatha ngĩrĩtũgĩrwo nĩ mũritũ mũrata wakwa. Ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo mwana ũcio rĩ nĩ aingatwo na arũkĩrio nginya mĩrango metanĩte othe bamĩrĩ ng'ima moke maingate mwana. Atĩ nĩ anyitwo na anake aganu maranyua bangi. Atĩ makiuga mwanake nĩ aragucia bangi? Ũcio mwana nĩ eterwo bamĩrĩ ng'ima aingatwo. Rĩrĩa ndathi ndokire rĩ, ngĩra mamu atĩ ngĩmwĩra mamu tũgĩcemania nake bara, nĩkĩ kĩratũma gũthiĩ ũguo? We nĩwe wanjĩrĩ mwana ũyũ tondũ nĩwamenya rĩu acio toimĩte nĩ akĩnenehete rĩu matiũĩ baba wao. Na nĩ macokanwo na agĩũka na makĩona nowe tondũ gũtiakĩrĩ ũngĩ. Na rĩu nĩ inyuĩ mũroya mwana mũingate rĩu nĩ ũgĩkũyũ kana nĩ ũkanitha kana nĩ ngoma tondũ rĩrĩa ndĩrakĩnjikire nĩ atĩ kũragĩthiĩ. Magĩcira gũtuĩka mwana wakwa rĩ, ithe tondũ arĩ hau rĩ, ithe no me akiugo kĩraigire. Niĩ ũyũ nĩ ndamwĩthamba na ndikwenda ũhoro wake niĩ. Mwana wakwa aturia maru arĩra akĩmũthaithaga, baba ndekera. Ngĩigua maithori maingĩ mũno. Era mwana ũguo? Baba ndekera. Niĩ baba ndũkandige kĩrumi kwenda tu ũndathime. No matiguire rirwo nyinũke nake. Ngĩmera rĩu niĩ ndĩrathiĩ na mwana kũrĩa niĩ nĩ ngomborete cingo na nĩ mwana wa mwanake. Macirire makĩiguithanĩria othe bamĩrĩ ng'ima. Ũcio ndangĩtigwo kuge na ũremi athiĩ abuate nyina. Tondũ niĩ kĩrĩa ndekire niĩ ndaima rĩ, niĩ wĩra ũrĩa ndonire mũhũthũ wa kũrera ciana ciakwa nyumbũre nĩ kwendia kĩrabu. Na ndonirio nĩ mũtumia ũngĩ mũrata wakwa. Rĩu niĩ ona hĩndĩ ĩno niĩ ndĩrathiĩ niĩ ndatua gũthiĩ gũkoma rĩ, niĩ ndũraga ndwaragwo iria-inĩ, ndũraga nyũmbũkaga kũndũ mĩtĩ-inĩ nyumagwo thutha nĩ maũndũ o mũthenya. Rĩu niĩ ngĩamua
nĩ ndĩrĩragaga kĩrabu niĩ maica makwa mothe matũrĩte ma kũrara kĩrabu 24 tondũ ndingĩkoma rĩu niĩ ndacũngagĩra kĩrabu gwakĩ wĩra wakwa na ndandĩkwo ihinda inini ũrĩa ndatũkĩrũgamia ngabutwo gũtarĩ gĩtũmi ngetha kũngĩ ngĩamua rĩu tondũ wa kĩrabu nĩguo wĩ raithi kuona rĩ niĩ nĩguo ngũtũra no imagine hĩndĩ ĩyo nĩ rũcinĩ mamu wao akĩnjĩra ndakwĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa ngĩti ndũkaingĩre gwĩtuĩka ciana ciakwa cigũthiĩ gũcirĩrĩrwo itarĩ ho atĩ my sister no gũthiĩ my sister rĩrĩa gwatuĩkire gũcirwo rĩ akiuga nĩ ndingĩcirĩrĩra ciana cia mwarĩ wa maitũ muoyo na hĩndĩ ĩyo ingĩrĩirio nja wa ngĩti aigire ndikaingĩre gwake ingĩingĩraga ngamwĩra ona thaa ici ũrutaga wĩra wa kĩrabu ona thaa ici no kuo ndĩ rĩu rĩ no imagine ũrĩa mamu waigire ndaria ndamerire atĩ nĩ ciana ciakwa mũracirĩrĩra thiĩ mwĩharĩrie ndoka kũmagĩra thiĩ nao reke ingare ĩyo nĩ thĩna ona ndĩratũraga nao amerire atĩrĩrĩ aya angĩ matigũthiĩ mũgũthiĩ mũkarĩo nĩ thĩna ũyũ nĩwe ũgũthiĩ akĩgeria kũmera tigai kũnyingata rekei njikĩre mũrenda mwana wakwa athaithanire kinya mũrũ wa nyina gĩthaithana akĩmera mũtiagĩrĩirwo nĩ gũtũtigithũkania no matigui tondũ kũrĩa ũratigwo na kũrĩa atĩ tondũ ũcio cukuru matiguire ngĩra mwana wakwa ũkatũthiĩ no matirĩ cindakuire rĩu thaa ici mũtwara kwĩ my sister ona thaa ici rĩ arĩ o kwa my sister me kwa my sister wĩho thuri wake nĩ mũtungatĩri wa kanitha wa PAC na Ngai amũrathime mũno nĩguo mũnyitagia tondũ nĩ ũkoragwo thibitarĩ wa aciari akwa nĩo sister maikaraga kũ o Kĩmende Sabesi haha rĩu ũyũ ũkoragwo anyitĩrĩire ciana icio ndĩrakwĩra andũ acio nginya ona ũmũthĩ ũyũ matirĩ meciria na nĩwaigua nĩ maikarire na ciana ici nĩcio maracithomithia rĩu rĩ gĩcigo ngũkwĩra o tũkĩrĩkagia tondũ mathaa maitũ nĩ mathire mũno roho wothe ũngiumbũrwo rĩ ndũgĩa hinya rĩngĩ na rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya mũno ndũgacoke gũkiri ndũgacoke kugaga maũndũ na rũrĩmĩ rwaku tondũ nĩ magĩaga hinya na ndũgũcoka kũrara kĩrabu ndũrĩ na nyũmba yaku ĩrĩa ũkomborete ndirĩ na nyũmba hĩndĩ ĩyo rĩ kinya wĩra nĩ ndaga nyũmba nĩ ndahingĩrwo thaa ici nyũmba ĩyo Ngai arandeithia ndehinyanĩria hau nyandĩkĩtwo ndĩrarĩha ndĩraruta indo icio ciothe ndĩracia kwa my sister niĩ ndirĩ gwa kũinũka ndirĩ nyũmba na nĩngeretie kũhinyanĩria nyone kana no hote wĩ wiki rĩu ndĩ wiki ũguo we kanyũmba ka bedsitter nĩ gakũiganĩte gakwĩrerera ho wega na kanyũmba kau gatikĩrĩ na goro ka bedsitter nĩ kuma 6,700 ũndũ ũrĩa kwamba ngwenda gũgũkania rĩ nona maũndũ macio makũrũmagĩrĩra kuma na kũrĩa kwa mũthuri tia gũcoka kũmagweta tondũ kwanyu rĩ gũtiarĩ kwa maũndũ mau na he kaũndũ ngũkwĩra Wanjikũ in most cases tiga rĩngĩ tũkaga haha kwaria maũndũ nĩ ũndũ wa ruo rwa ngoro rĩ na maũndũ marĩa mũndũ anacemania rĩ sometimes ona ti wega rĩngĩ kumbũraga maũndũ marĩa rĩngĩ wanacemania namo yona tiga rĩngĩ nĩ ruo rwa ngoro ũgakoraga rĩu rĩ andũ aya makamenya atĩ nĩ ndarĩ na ruo rwa ngoro ũkoya nginya ikinya rĩa gũikara handũ ta haha ti mũndũ wendaga tondũ gwĩtuĩkaga ona cia mũciĩ ti como maũndũ macio watigire kwa mũthuri waku rĩ tariganĩrwo nĩmo once and for all tondũ kwanyu gũtiakĩrĩ kwa maũndũ mau githĩ tiguo ũtua atĩrĩrĩ niĩ rĩ kũu nĩ ndoimire wathikĩrĩria tondũ ũngiuma kũndũ rĩ maũndũ ma kũndũ kũu megũkũrũmĩrĩra atĩa matingĩkũrũmĩrĩra githĩ tiguo ningĩ mũndũ nĩ ekaga ũguo mũndũ nĩ athiaga getha athuri a marika ma baba wao wanyita moikara thĩ tu mũndũ agaga athuri a marika mau ona ndĩ na atumia kiugo ndĩrĩgĩte nĩ ngũkũria niĩ hĩndĩ ĩyo twaikaraga tanathi na kũrĩa rĩ twakomborete nyũmba Naivasha ndĩ na kana gaka kahĩ gaka ndiagacia ciarĩ tũkarinda mũthuri ũyũ kakĩnjĩra atĩrĩrĩ wĩharangĩrie ndĩenda tũthiĩ Rubagoni gwa tata ngakuoni hĩndĩ ĩyo ndiathiĩte tũgĩthiĩ twathiĩ rĩ twakinya rĩ
akijira ni ndikuga ni tugukinya kimuria niki akijira twakoroka bana na baba ai aguthithirie sturu ĩ anjiroro banjũkana ta sturu ĩyo na ndamuria arafu ati nani ndamwira guthithia TV njitikie gi serious ati amugutha na iburi nake ari kugure unikana ndimwe moro na baba wanyu na kwiro wi tu tuikarite ni ndamurire ati tondu akihunjugi ni gutie mwana wako ikaraga no ri ungi niguo cio nako ni na guku we nake kwa my sister ni ndirahota guikara na ciana ciakwa na citiwi wendo wa ciari nyona ndio wendo wa kikono na ndikiuririkana ungikorwo hana ati niguo ndirakora atiriri mundu agatau na ndiagite arehe thina gukorwo nwerwo ati ni muciari urobanjũkana ta studio ti ta kirumi ni kiuga kiri kirumi ti kirumi kiu ni kirumi definitely na ndamuria ni mwariria kiuga ni twaririe no horo cia kiu ni kirumi definitely no nikio ndakora atiriri mundu ethaga athuri aria marika ma baba gutiagaga mundu ndagaga tona tunini turata twake anake anini aratake athuri akuru aratake aria mundu ahoyaga kiriro kahora haha ri ni hathiri u na haha ni hathiri u nake muthuru ucio agakwira atiriri haha ri andu mekaga u mamu wanyu ni na mama wanyu atigarite omwe ku karau ni mukuru ena miaka ta igana ndagite miaka 70 uguo ni mundu uramenya uria areka riu we ona wina munyaka tondu mama wanyu eho riu haha niho mundu utuaga riu ni gukuona kuhona kaboga kombaga mbio gathi gakora muthuri ucio ukamuria mama haha hathire atia niki ciana ici ciakwa ciatuika cia kwamuranio nani ni ndiri nijuritie maundu maingi muno ni mundu ndoragia tondu ni oririe nagaja no ndukaugie uguo tondu ciana ciaku cigugithira wiroreire we ugutura urutaga wira wa kirabu wiroreire niguo njuragia tondu niho Ngai mundu ndatiga kuria tondu ni uritie muno uthingataga nginya riria ukona anja nuranyita na ndungiuga ati riu ni uritie muno ati nigetha ugiture kirabu nuranyita na tutikuhura wira wa kirabu tondu kwina ndu mararuta wira wa kirabu na nima mararuta wira wa kirabu ni thina nuranyita ni thina mundu riu ri na ni kuri mundu ungirutaga wira wa kirabu ni tondu wa mathina maria makoraga matura mamumaga thutha nimo macio haya ni kuri mundu ungi nake uturaga arutaga wira wa kwandikwo ringi ni kurithagia ng'ombe ringi ni gutuika ngombo ni tondu wa maundu maria maturaga mamumaga thutha ni kuri mundu ciana ciake ituraga no athikiriria ni matuikiria ici ni matuikiria oragani matuikiria gucia bangi ni tondu wa maundu maria makoraga mamumite thutha no athikiriria wa mbere kuhoya Ngai na manaroho na kuhonoka na kumbura Jesu ni mwathani kiu ni kindu kimwe gia gutuma wohorwo wa keri no nyita kurimira niki giatuma ithe wa mwana uyu arume mwana uyu niki giatuma mwana uyu o iburi ende kugutha ithe no thikiriria guka ri ni endete kugutha ithe kana baba ri ni endete kugutha ithe mundu macio mundu ndendo thi wike na ndukae kuingiria ati ni buatiriire ni riu gukwirira ha mitambo-ini nduri kindu buatiriire no enda gwitikania na ni ri tathi buatirire wega na no wone no ukunyita undu toguo nyitite thimu ino manyita na maundu maya ndukamona ringi Wanjiku Ngai ni agukuhe wira Ngai agukuhe wira mwega akurutana na kuu akuhe kamucii gaku kega ciana ciaku ciuke muikare na ciothe tondu gutiga kwa andu cingiinuka ati cikore nyi riu ni cikugia riu ni ikugia yani Ngai akirwo heanaga micii Ngai ni wakuhire ciana icio na ndakuhete ciana icio nigetha mutigithukanio nacio ni arenda ucirere no ciaririe kira kiarehire haha thina ni undu waku na baba wao Ngai niwe uyu anja yakio no riu tutikarutithie Ngai wira munene he mutumia ndirerire hindi ingi ndungithi gwithamba bafu Ngai akumenyerere ndukarurwo maitho na ndukagwe bafu na ndukagwe na ucoke mwire ukiagwikire nguo macio ni maheni ruta wira waku nake aruta wake ukuma njori onui na atigwa rio Ngai no thikiriria tumathina tunini muno wina tuo tondu we mbere-ini wari muhoi Ngai ni urarota no kona cioneki ni agiru ni gukuonia nginya uria wagiru ni gwika to gukuonagia o maundu maya ma gukunina na ma gukuria na gukuonagia andu aria angi uria mari arugi kana mari ahoi mihianano riu thutha uyu ri hindi iyo kabere kau ri reke njuge Ngai ni arandathimaga ngakorwo ni ndi nyimbo muini wa nyimbo na no ndi ndarekondo na rumwe ndime gospel kana secular
gospel ninaja kuhokosa mwathani ndainaga ngacite ngauria riu ciukaga ciake ici nyimbo ni ciake ngaina na ngandika gacoka ngaciteraniria ona ndina bata nacio riu ni njokete ngahoya Ngai muno tondu thutha uyu kindu ta mieri 3 ri ndiagite kwandika nyimbo hakuhi 20 riu gwikaga atiriri kira gitumaga Ngai akuhe nyimbo icio ri tondu ni wiriria cikanjia gukinyira andu ndumiriri ni yake na kiu ni kiheo kia Ngai na rata ya corona haha ri ni tu promotanaga nao ni kuri mundu gukuona haha tu aringwo ni tha akuhurire thimu akuhe mawaitha akuhe advice ni kuri mundu wanacemania na maundu ta macio ucemanitie namo tuwe wa mbere na ni egukwira ni ndekire o no na nikio tuheanaga namba ya thimu no athikiriria nigetha mundu gukwirorere kunene uria wi hakuhi no kohe mundu wanyu ukuona haya Wanjiku uguo nake ni onaga maundu ta maya nyonaga reke ndimwite tumenye uria tungiteithania kwira wambe uhene namba yaku ya thimu namba yaku ya thimu ni 07k 0728 157 248 0728 157 248 thini wa mitambo ino yanikio kiigaga ri ni kuri mundu waigua ni wendaga kuina wathikiriria ni kuri mundu ungirutira ugi atiriri ni ngurekondi Wanjiku nyimbo igiri wathikiriria kurekondagirwo ku no athikiriria no nie kuhurira thimu go direct wega ni 0723 namba ya mitambo ya nikio kiigaga eroreri aitu arata akwa na endo akwa nyenda my brothers and sisters namba itu ya thimu ni 0723 023 684 0723 023 684 ono Wanjiku kuma na Naivasha ena rugano runene na rwarie na ihera riria herete oroko ni kimucie kuria ahikite na andu ingine makoretwo makigerera mathina maingi atumia aria tuciaranirwo nao arata itu a family aria tutoaine wako ni maragerera mathina maingi muno na maundu mangi ni ona ringi njiguaga tari iroto to ni kumaigua ndemaiguaga na matu kuiguaga ati kuri andu mekaga nduru kuri andu marutaga nguo mathiurukaga nyumba ciene menjaga kuri andu maninaga ciana ciene kuri andu mathukagia ciana ciene cituike arebi na citure cia kunywa njohi kuri andu mathukagia ciana ciene cia iritu cigatura ciururaga mutumia toyo uyu ni mutumia wina ciana nene uyu ti mutumia munini uyu ni mutumia wa miaka 40 guthi na iguru aturite agiikaga aturaga kirafu endagia njohi aheanaga nyumba cia toro ndainukaga ndari gwa guikara bururi witu nikiwikite Ngai ndutuiguirire tha families mihiriga na Agikuyu na athuri aria mari kuo tene na aria tutigiirwo ciana cia Ngai tuticokei na mucii turere niki kirare ciana citu ona tukiumburaga Jesu ni mwathani wira wa ma ndugitiga wahura baba wanyu gicagi ucoke guku ukihonoke ugege na warekeirwo no nginya baba wanyu athi augo kwa ciugo iria augire mwanake wako ndangingutha ngundi andute magego oke ahonoke augege ni ahonokire na nie ndamurumire no nginya oke kurini ni mwire murio ni ndakurekera thi uhoro umagara hurirai mutumia uyu thimu etagwo Wanjiku muhei advice mumiririe ungikorwo wina uhoti no korwo hina kanyumba kuu Naivasha na no uhe Wanjiku aikarage wakamuiria kana kawira angirutaga apart from gaka ga kirafu muhurire thimu namba yaku ya thimu uga ni 07 28 157 248 na Ngai ni egukurathima andu mena mathina maingi na wewe wina thina wothe na no wende guka haha tuikare thi twaranirie ungikorwo na mathina marakuhia ma kimuci ukatucokanirie haha ukatwaririe mwiroreri witu tondu mwiroreri witu haha na ni mugi andu ani ogi muno Wanjiku na ni arata itu na ni kwata ni arata kwa muno na njira nene ni ukuhurirwo thimu muno cia kuma na nja ona guku gwitu wahurirwo thimu itikira uria ukwirwo itikira gutaro mundu ni etikaga mwito no ni aregaga uria angithi kwirwo na no tige kurira ringi no tige kuririkana na kuu waumire ti mekaga acha tiga kuririkana maundu mau kwanyu gutiari kwa maundu mau na Ngai akurathime muno ni guka wacokocoke na thayu Ngai uria utumaga maundu ma mundu macenjie kuma umuthi na mana roho wa Ngai
maundu maku ni macenjia na nä njå nä å kå hå rä ra thimå å njä nä macenjia twarä na Regina haha no wa Naivasha na ona ä wa Naivasha nä ndä rokä te Naivasha harä a Kabati hena atumia ndä rokä te nä å ndå wao mena mathä na mangä raremirwo nä gå ka na Ngai nä egå kå rathima må no å kiumagara ona å gä coka Ngai nä egå gå cenjeria må tå rä re waku må ikarä re må rä re mwä humbä re må thekere nginya må komere rä u å rä komaga å kaigania na nä egå coka akuongerere mä aka mä ingä må no ya gå tå ra må huro wa riũa na Ngai egå coka akå he gä thuri kä ho kĩega wathikä rä ria angä korwo må thuri å rä a nä athiragia biå na ndagacoka rä na Ngai nä enda gå kagä na må thuri rä nä kä gä kå giria kå he må thuri we nawe kä rä a gä othe å kå heo ti gä a gå itanga kana kwä ganithia no wathikä rä ria kana gå thondekaga rä u no wakinyire itho å kå heo må thuri itho å kå heo ngari itho å kå heo thimå itho å kå heo ngiri itho å kå heo igana ciothe å gacokeria Ngai ngatho nä tondå nä we å tå mä te akå he gå kå nä mä tambo-inä ya nä kä o kä igaga Ngai aromå rathima Ngai aromå ka wega Ngai arotå ma å rä a wothe mwä rirä irie amå hingä rie na må ririkane twä na må cango na ndamå rire må hå rä re thimå ira rä othe må tirä kä ndå må hå rä ire thimå thimå ä rä a ndä rahå rirwo no ä mwe tu ya bamĩrĩ ĩho ya harĩa Kayore Macimba Ngai aromå rathima Joithi Ngai akå rathime må no wĩ hau Kayore nĩ tondũ wahå rä ire thimũ na kå njĩra tå kinyire hau tå kinyire na å ranjĩra nĩ å kå njethera kanyamũ nĩ å kå ni boost Ngai akå rathime må no Ngai arogwä ka maå ndå mega hå rä rai thimũ tu please tafadhali nĩ tå teithaniei mä tambo ya nä kä o kä igaga nä nenehete tå rarä haha na ndä rakå rehera airä tu arä a marenda kwanja kå memerekagia mä tambo-inä ä no rä u marä memerekagia na kä seriously niĩ ndirĩ kamera nĩ marokire mathä na mao maranjigä rä ra ndeithiai tu na Ngai nĩ ekũmå rathima arata akwa arĩa me kũrĩa diaspora America na Jeremani na kũrĩa Australia na Italy nyitĩrĩrai tu arata akwa arĩa me gũkũ Kenya Nairobi Gĩtarĩ na Busia nĩ aingĩ mũno nyitĩrĩrai tu na Ngai nĩ ekũmũ rathima namba itũ ya mĩtambo nĩ 0723 023 684 asanteni.